Itura ria Kahawa Sukari riri muhaka-ini wa kaunti cia Kiambu na Nairobi ni itura riri na nyumba cia uturo ona matuka manene maria mendagio ni onjoria kuma ituri itiganite. No ona mihango igithiaga na mbere, itura riri ni rugumirwo ni thina umwe munene. Thina uyu ni wagi wa mitaro ya gutwara maai ma giko. Mitaro imwe yathikirwo ni aki a manyumba na kwa uguo kuri kundu maai matathiaga mwena wa nathi. Undu uyu ni uhotometie wonjoria na njira nene. Maai maya mauma guku manyumba-ini ni siweji ya manyumba maya me guku makaingira mutaro uyu, na ni undu wa uguo mutaro uyu hinganite kuma muico uria nginya muico uria. Guthuka makiria kwa mitaro ino gukioroterwo MCA wa gicigo giki uria marauga wiriga kwamburithia mitaro ino no atamithondekete akimitiganiria. Mutaro uyu uguo wathukirio ni MCA to ti guthondeka ni guthukia. Mwena-ini wake MCA wa gicigo giki arauga nima ni kuri wira wathiaga na mbere na ndwarikire no ni wirigirirwo kurika ihinda-ini ria mweri umwe ukite. Siwe no tugukorwo tugithondeka pale no tugukorwo tugithokera tondu a project ni ya gwikira another layer of tarmac. Arauga ni tafarira nene no ni tafarira ikurehe kiguni gia gutura kuri aikari ya gicigo giki. Okorwo he mundu wakite akaumiria bara-ini kundu kuu ni gukumomorwo to no kinya tuthie kuringana na uria plans ciumite. Waigajo aroria aikari magie na wetereri na metikire kurutithania wira na aria maraka niguo wira uhuthe. Ugwati uria ungetheire aikari ya gicigo giki wigimainie na mirimu iria yumanaga na giko wahota gukinya muthia angikorwo kiraniro kiria MC wa gicigo giki eranira ni gigukinyanira ihinda-ini ria ciumia ithatu iria agweta. Handu-ini ha Inooro TV, Kahawa Sukari, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Inooro.